The most unfortunate thing. Yes. Ena kiria gituma ati marriage ikorwo itari successful. Ndi andu mutugo merutire wa guikaraga na mbaru ciene. Yes. Wakoragwo rubaru rwaku rwina mundu ungikwanja. Ndohotire kumenya rwaku ni ruriku. Tondu yaire time. Woire rwene nikyo bugia mutanganite uguo. And the chance it's way. Yes, and no he muini wa Iria kiuga cuma ni thegetha gege katia. Ikaharo kana. Inyo mwathegetha nire o mwana mukona hatire kindu murathegetha. Na mumuranetie mwana uri ungi. Mutithegetha nite. Mutigaro kana. Aza. No ni haraka eno. Na maundu maria makegwo kurorwo. Na ningi andu magicenjia kindu gitagwo goalpost. Na priorities na the reasons, the core values na reasons. Iria ciatumaga andu meke atia mahikanie ni kwi maundu mahirwo kipao mbere matari thiini wa mutaratara indio cio wa Ngai matiahetwo kipao mbere thiini wa kirikaniro matiri ho na riu andu ni mamarehire na makimahe ki kipao mbele nona mundu waku biu uria Ngai akuhaririirie tu no we urenda ungi no wethire uria kwagiririo getha rubaru rwaku na kwiratiriri nginya ona kanitha-ini andu a muthoni aya mathie kuria kanitha-ini tari aria maiko me thiini wa kigoco ni wonaga mena andu a praise and worship and all that na kaingi na kaingi andu acio ni maguranaga ndimenyaga gitumi andu praise and worship kuica ni undu wa mahinda maria maspendaga hamwe magika practice ona ndu ngithura mundu rahura keyboard na wene kuina winaga na winigithagia koguo riria ahota gukurumirira keyboard ndu ngithura mundu ucio no riu waku ni ucio winaga bass ugakuo hakiri kana ngoro yaku gakuo ni keyboard we keyboard ni ore ugaguthikiriria mugambo ndugithikiriria ana ugakuria reason the student you reject that man. Yes, there is a small story na no jenda wikara ngigucoka. I think this is the third time ndirakohe rugano ru najua gucokera mbugutike tigo kega ni tondu ni karugano very interesting gakaheanirwo ni mundu way back by the way when you used to live in Zimmerman no ikono kundi tuona maundu maingi muno no imagine mwena andu ta mukimo akuthu na makeurukire na wa ng'ombe ng'ano itiagaga okeririkana but that story is me that it was beaten to me. Yes, the story now na ni gucokerera ndiragucokerera this young lady niwe waheaga story iyo no aririkana haria ndaikaraga na akaikara na hau rugongo fortunately tukambiriria guthoma kanitha nake na ari na twana tutu twiri aririkana ndi ndari mugathore kidathiaga na hau and it happened that one day tugicemania nake akambia kuhega story o irio ya hau kanopi akambia kuhega story akinjira ena ugimita ki riu ena undu ururu wi ngoro-ini yake ngoro yake ni nditu muno tondu riu arakorirwo atigana naki na muthuri wake tondu kiregetwo matigane tondu ni arega responsibilities ndeguthomithia ciana ni atuikire munyui wa njohi ringi ona ringi ndekuinuka ndenda akurio ciuria ona ndarariha nginya nyumba so the lady decided to move out. Riu tukiarangi uhoro wa muthuri ucio ri aikija muthuri ucio na monanire campus koguo mariri ni andu athomu monanite campus na monana campus ndia magithomaga ri ni etiri onire wega muhikire tondu mari eriri mari anyamu no itagwo kiria icio cia kiria cia group cia kanitha koguo maria group ine cia kanitha koguo mathia kanitha hamwe na muthuri ucio na magikiana kindu gitagwo relationship and then eventually they married. Na marikia thukuru ri na githe matiagika mahikanirie marikia thukuru no ku campus iyo ri he kanda ya mukatiagira muiretu riu kanda ya mukatiagira kanda ya kuaga tu ni undu wa muiretu uriku ucio na kanda tari nginya na thoni cia kumwira ni ngwendete na ndirakwenda no riu kanda eno ri thina wayo wari umwe tu kanda eno yari njugi that was one thing no ari munyui wa njohi ni makinyuangaga na ni akioneka kuu riu campus ri
Nĩ arakigerera kwang'ania akagerera kwang'ania na ithuĩ ndwakinyitwo nĩ ndĩrathiwa na ithuĩ mũndũ mũgĩ no agakĩrĩmĩhere oho no nĩ amwĩraga akamwĩra atĩrĩrĩ ũngĩnjĩtĩkĩra niĩ no kũhorera ingĩka atĩa ingĩhorera haya agĩkĩhikirio nĩ ũcio wakĩmũhikirie na ũcio wamũhikirie rĩ nĩwaigua ndanyuaga njohi na arĩ wa kanitha ona wĩra ngwĩciria ona wĩra rĩ the guy changed along the way thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ the man changed akĩambĩrĩria kũnyua hihi akĩambĩrĩria gũkundaga akĩambĩrĩria kwaga kũinũka kũraraga nja kũmũhũraga nĩwe maũndũ marĩa maimanaga na failed relationship na hĩndĩ ĩyo mena ciana cigana igĩrĩ until that lady decided let me quit wanyita rĩu hĩndĩ ĩrĩa quitire o kazimamani rĩ kanitha ũrĩa athire rĩ akorire kanda ĩrĩa aregire rĩ kũrĩa campus rĩ nĩwe pastor kanitha-inĩ ũcio acenjirie na agĩtuĩka mũhubiri na akĩnengerwo nginya kanitha wake agakĩambia kanitha wake rĩu mũirĩtu ũcio aheaga story with a lot of bitterness akaiguaga hihi tarĩ gũthikĩrĩria tathikĩrĩrie mũgambo wake wa Ngai niĩ na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ wega wa Ngai aragia ũhoro wa kĩambĩrĩria nyitĩte kĩrĩkĩro okorwo nĩ waku no mũgeka atĩa no mũgacemania ũguo nĩguo ndamũmbĩrĩirie na mũgaikarania so it happens. But then you could also have told her the other side. No, I didn't. Oh, my Lord, I'm here. Now, guess that you're going to. Ndamwĩrire atĩrĩ rũu nĩruo rũbaru rwake ona thĩ ngĩgathira nĩ magacemania maroho-inĩ mũndũ ũcio wamwĩraga atĩ ũngĩnyenda kana ũngĩnjĩtĩkĩra no kũhorera ingĩhorera ũcio nĩwe warĩ kĩ rũbaru rwake no naguo gũgĩthiaga atĩrĩrĩ maica no nginya mathiĩ na mbere tondu that pastor man was already married also and doing wonders and miracles in church problem yete ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩhiko rĩ arĩa mekuo wĩrirage onaga okapwenge njega kogo kũhana tangi ũrona ngie ngari-inĩ nĩndia kwĩrire ũngara ngia ngari-inĩ kũcoka kũhiũha ĩgĩhana ta yagũrũka ĩkenda andũ angĩ igũrũ ĩhũraga windscreen hendi ũkarigwo kahinda mũtwe ũtarĩ mwega ĩrenda gwĩka atĩa kuuma wahingũra ũguo nyamũ ĩrathũkaga ta mũguo na ndũmenyaga na hĩndĩ ĩyo ngĩ ũkũmĩkuĩire kũrĩa ijunja na wahingũra gĩcicio ũrang'ata kana ũngatarũngai nĩ kwahingũra nginya ũgathiĩ ũkĩũragia atĩ rĩu athiĩ nĩkũmenya matũra maya ũngĩkwĩ nĩmũcomokerere atĩ andũ maima kĩhiko-inĩ rĩ tũrĩ andũ tũrendagia atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ekũhota rĩu gũsurvive mĩtindo ĩrĩa ĩkuo atawezana kweli tondũ you cannot teach an old dog new tricks rĩu ũguo nĩguo ĩkoragwo rĩu koguo but marriage is beautiful I will always keep on telling you that very beautiful but nĩ kĩbataraga wĩra nĩguo no ndakwĩrie ngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndaiguire mũtumia wa Raila iga atĩrĩrĩ maikaranĩtie na Raila mĩaka 52 no anyita na akiuga the most unfortunate thing na couples iria tũkoragwo nacio nĩ atĩ nĩ mandegire kũdevelop kĩndũ gĩtagwo coping mechanism ĩyo tu noyo yagaga gũtirĩ andũ matangĩhotana is only that you develop kĩndũ gĩtagwo a coping mechanism na no coping mechanism no nginya ĩkorwo acceptable kũrĩ mĩena yerĩ that's the most unfortunate thing ati most people ona materializaga ati that is exactly what they need a coping mechanism tondũ gwa itonga andũ no mareka atĩa no maraikarania na no maratigana wathĩni andũ no mareka atĩa no maraikarania na no maratigana problem yanyu mwĩna ũcio mwĩnake nĩ kĩ tamweũria mũranagia kĩ mwenda mũikaranie ta andũ maciarirwo mahatha mwenda coping mechanism that's the only thing aigire ikaranĩtie na mũthuri ũcio mĩaka 52 na we ũrĩ waigua ona na mũthuri ũcio ũrĩ waigua scandal yake aca taronetwo akanyitwo akakĩanga ciathire cia ikũrũ we ũrĩ waigua because they developed what is known as
coping mechanism. Coping mechanism. Nayo nä koragwo må no na gå extreme cierä nä koragwo ndari horo wa gwa itonga na kå rä a gå thä ndä two må no kå rä a takoragwo nä andå a memburi middle class na rä u tä må ndå tarenda gå tuä ka nä we wauga kana waria kå rä a kå retwo tatucätä mugumo ngoro tano iria ikoragwo kå rä irio tarä wona ndakå ria thä ra wa båri å rä middle class ona matithurana reka wone 2027 yoka maiga andå makiugaga no må thä mũtanautiuma thĩ mũno magĩrana atĩ ndũĩ Kenya ona ũthuranĩte na ũtathuranĩte nĩ ũndũ ũmwe nĩguo meranaga